Baby Top, a very good morning. Yes, good morning, Nanigeto Chef Gathemba, the tea master. It's a good morning, baby. Baby Top, technician nĩ haha rĩu ona gwakira no kwega. Ĩĩ gwokira e haha, niĩ njĩtagwo Chef Gathemba, the tea master. Nake Wanjikũ arĩ gũkũ. Good morning, na niĩ njĩtagwo Stacy. Ona ndũrakĩigua. We rĩu ona tiga ona kaba ithuĩ. Yaku nĩ hĩire. Eh? Tũtirakũigua. Mũranjigua? Rĩu nĩ tũrakũigua. Oh. Nyamũ nĩ ĩkũrire ĩno. Aya, take three. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba, the tea master. Na niĩ njĩtagwo Stacy. Stacy wa Digital. Yes. How are you? Good morning. Good morning, I'm very well, thank you. Yourself? Aha, nĩ mũraira wega. Nĩ tũraira wega. Rũciũ. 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 Tondũ. Rũciũ. Ti kwega. Rũciũ. Rũciũ tene. Rũciũ tene. Ũhoro ũcio ndĩnaguo. Koguo wĩnaguo tũtiga gũtinda tũgĩtangatha. Yes. Ithuĩ tũkoragwo twĩ truth people. Ndũgatangathe. Rũciũ tene. Rũciũ tene nĩ ũgakorwo ũkĩte wĩ mwega. Biũ. He na kaĩ. Rĩrĩa marateaga nyina. Aca. Rũciũ. Very good morning. Karibu sana. Asante sana. Good to Team see you Master, guys. good to see you all of you. Good to see you, Baby Top. You're looking very, very beautiful. Thank, thank. Are you? Stop. Are you stop? Ndirakĩenda gũkĩona kana ũmũthĩ nĩ tũgwĩtwo birthday. Yes. Yao. Ya Her Excellency Mama Ngina Kenyatta. Atĩ atĩa nĩ ũmũthĩ? Ĩni. Mũndũ endaga gũikara wĩ mũtheru ahota kũguthũkĩrwo. Twahota gwĩtwo ndũngĩkĩnjĩrire mana ndoka na maratũ manene. Ndũkũmenyaga nĩ Niĩ ũmũthĩ. ndikũririkanaga ona ndikũririkanaga. Nĩ yake ũmũthĩ? Ĩĩ. Kaĩ twahota And gwĩtwo. happy birthday to her. Happy birthday. Many, many, many more years. Yes, Mama Ngina Kenyatta, happy, happy birthday. Her Excellency Mama Ngina Kenyatta. Akinyia 94 years. Oh yeah. Yeah. She's blessed. She's blessed of the Lord. Yes. Yes. Aikorwo kinya 94 years. Ta imagine. Na nĩokĩra ũguo akĩĩkĩra mindira rĩ. Rĩu tũragĩtinda tũkĩgema stress nĩkĩ? Ngai akĩrĩ mwega. Happy birthday to her. Happy birthday. Ngai augaga atĩrĩrĩ, I will bless you with long life. Yes. Long life. Yes. Long life. Long life. Na mĩaka ĩtarĩ ya kũhereka. Ũtarathĩnia andũ. Ya thayũ. Ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Yes. Ĩrĩa yothe ya merirĩria ma ngoro yaku. Amen. Maũndũ magĩkorwo me mega. Ngai amuongerere ngĩ mĩingĩ. Stacy, wetũ nĩ tũgũthiĩ. Atĩ? Oguo. By the time andũ macetorĩte rĩ, nĩ ngũkorwo ndebanga. Karibuni sana. Tũgwĩtia nguo haha, basta basta. Mũgwĩtie taũni. Ĩni. By the time andũ mamenyete atĩ nĩkũ atĩ nĩkũ, ũkorwo ndoka. No tũngĩgĩthiĩ no tũkĩrĩe ngima ya Spencer either way. Ĩĩ. Ĩĩ, kũngĩthiĩ kũu tũkore tũrugĩirwo ngima ya Spencer rĩ. Iruga rĩa mĩaka ĩyo rĩ, ũkwendwo ngima ya Spencer. Ndaiga Mama Ngina. Ndinauga Mama Magi. No no thikĩrĩrio ũmũthĩ mena pressure. Nĩndĩramona. Tũtikamake tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Ndakwĩra. No mbere ĩyo nĩ twambe tũingĩre Shell. Yes. Tondũ Shell rĩu nĩ marakũrehera maguta ma Shell Fuel Save. Na no wega gũkwĩra dressed by Jackie Wareire Collection. Ona ira. Do you know what that means? Ya ũcambagia mũndũ ũcio meni. Nĩandegire. Ũrenda kuga atĩa rĩu? Dressed by Jackie Wareire Collection. Yo nĩ thaka. Ona ira. Ĩĩ, ona ira arĩ very smart. See? Ĩyo nĩ tũĩ cia Jackie rĩ. Aroragĩra wekĩrĩte tene. Aca no ndirĩ ndekĩra. Aca. Nĩ wanga. Nĩ wanga biũ. Nĩ wanga we ũrĩ wekĩra. Anga kuma twagĩtigana nĩ arathiĩ wega. No ũrekĩte rĩ. Amĩrehe rĩ. Ĩrarĩ long sleeve. Rĩu ndarathimĩte wega moko. Ndĩrera Beatrice arute moko. Rĩu ndĩramĩtua short sleeve. O nake nĩ njũĩ ndaramenya nĩyo. Aramĩona kona nĩ hanene na ĩrĩa arakũhete. Gen Z nĩ wamenya. Mabangĩte. Kai. Mabangĩte ũhoro wa rũciũ. Makaruta nginya kĩrĩa. Makaruta nginya nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ndũ program ya rũciũ. Ke tũthi mahoya-inĩ. Tũrĩrĩre bũrũri ũyũ. Tũkũrĩra bũrũri ũyũ tondũ nĩ witũ. Niĩ ndiũĩ. Na matiramaka. Tamaka na matiragũagũa. Matiragũagũa. No marauga nĩ commemoration. Ĩĩ. Rĩu ũreke tũgĩeterere. We tũcitware cai-inĩ tondũ tũkĩrĩ o gũkũ. Tũgũtigĩra Ngai nĩ tũkũrũgama na bũrũri witũ. Tũkahoya thayũ na Ngai agitĩre ciana icio tondũ nĩ ciana citũ. Ngai nĩ egũcigitĩra. Tũtirĩ na ũngĩ. Ngai amagitĩre. Tũtirĩ bũrũri ũngĩ na tũtirĩ na Ngai ũngĩ na tũtirĩ na ciana ingĩ. Rĩu tũkiuge atĩ ithuĩ. No tũtigĩire Ngai. Maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Yes. Rera hiyo cai. Rĩu rĩ, wĩ mũgeithie mũno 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 nĩ Buranjĩ. Haya. Ndageithĩka. Buranjĩ atuũri. Acoca. Konda. Rĩu niĩ ndehurũkĩire rĩ, Buranjĩ thutha wa gũikara na gwĩciria, gwĩciria mũno. Nĩ bũrũri Kenya Nairobi ĩtuĩkĩte nĩ very congested. Yes. Atuũri areciria biũ, arakinya mũico wa gwĩciria. Arauga atĩrĩrĩ mũcemanio-inĩ. Nairobi National Park ĩno ĩ haha rĩ. Thaigwe hakiri. Nĩ ĩragiria Nairobi ĩthereme. Na mũtitũ ũcio nĩ mũnene mũno. National Park. Kũndũ kũngĩakwo nyũmba nyingĩ mũno cia affordable housing. Rĩu aroka na suggestion. Arauga atĩrĩrĩ. Ecirĩtie biũ. Arasuggest atĩrĩrĩ. Nyamũ icio andũ mathiaga kwĩrorera kũu rĩ. Ciothe ithamio. Itwarwo kũ? Masai Mara. Mũtitũ ũcio rĩ, ũtigĩrwo thirikari ĩũkũrie. Nyamũ ici ingĩ ta thungura na andũ rĩ, mũneo mũrĩe. Na thwarigo. Thwariga andũ. Shenzi sana. Shenzi. Shenzi sana. Hiyo sauti. Shenzi zaidi. Ecirĩtie akarĩkia. Nginya agekĩrwo media-inĩ. Shenzi zaidi. Rĩu andũ nĩ megũgĩthiĩ kũu, mũndũ orote kĩrĩa ekwenda. Icio nĩcio iramũmakia ndeto. Kaĩ na maĩ. Nĩ ahĩtũkaga ũguo akona Ngai ũguo. ciũmbe nyingĩ. Tamaka ararora mĩgũnda agaita mata. Ũhĩtũkĩire kũu ũkona mũgũnda ũkona kai yani mũigĩte harĩ ũndũ wa thwariga igĩrĩ. Enda ithamio. Rĩu tũikarĩte hau tũkĩrigwo ũrĩa tũgwĩka kana nĩ rĩu tũgacagũre kĩrĩa tũrenda rĩ. Mũboekete. Tũboekanĩte ũguo rĩ. Ha spokesman wa thirikari araria. No na Buranjĩ nĩ arekia kwaria. Nake spokesman wa thirikari rĩ, ũcio. Arenda atĩa? Arauga mũndũ wothe wĩna thirĩ wa Hustler Fund ndũngĩamũkĩra SHA. O ndakũrigitwo? Ona ndũngĩrĩha, rĩu hatirĩ kũrigitwo, ndũngĩrĩhĩra SHA. Hustler rĩu ningĩ erorerwo akue. We woete Hustler Fund na ndũrĩ warĩha. Kũringana na mũnene wa na mwaria wa thirikari. Arauga angĩkorwo ndũrĩhĩte thirĩ. Ona nĩ ndakĩandĩkĩirwo message hwaĩ. Ũngĩrwara. Ndingĩrigitwo nĩ SHA na ndingĩrĩha. Ngona 800 mao. Oi. Na ndoire thirikari yoyo tondũ twakĩrĩirwo. Hustler. Hustler. Hustler hinyĩrĩirio. Oi. Oi. Bottom up. Tũtiamenya nĩ tũrore nakũ. Rĩu nĩ tũrore nakũ ma. Imagine. That is how it has been done. My God. Rĩu tũikarĩte ũguo rĩ, rĩu mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ. Nginya ũtarĩ na ũtarĩhĩte Hustler. Ndũngĩtĩkĩrio. Hustler. Nayo thirikari. Ũrĩ Hustler ndũgũthondekwo. Ũrekwo ũkue. Thirikari rĩ. Na Hustler no ũcio ũretherwo rungu. No ũracũhĩrio rungu. We. Anyorothwo. Atho na nyahunyũ. Kai wa matu-inĩ. Tamaka. Ta imagine ona kũhana ũguo. Tamaka State House nĩ renovatwo. Niĩ ndingĩrĩha, niĩ ndingĩrĩha SHA nĩ ũndũ wa 890 ndoete thirikari yaingĩra ũguo. Arabu rĩu State House na Mengo. Nĩ ĩrarinovatwo. Rĩngĩ. Na 890 million. 890 rĩu niĩ ndĩna ndoire ciringi 890. Na ndũngĩrigitwo. Aro arothiĩ ũkĩũmaga. Niĩ ndoire 890 ciringi. Aya maratũmĩra 890 million kũrinovate nyũmba ĩtaramagia. Kangena aratũraga kũu akangena ndarakĩra kĩrathi. Nĩ nĩ kĩhacũra o ũguo nakĩo. Nĩ kĩana gĩa cimba. Gĩtiramaka kĩrĩ o ũguo. Oi. Imagine. Twarigwo atĩ tũcoke tũrore nakũ. Tũrore nakũ Tũcoke ma. twĩke atĩa. Eh. Rĩu nake tũikarĩte ũguo tũboekanĩte biũ rĩ. Hena mũndũ twaheire wĩra. Eh. Thikũ ici nĩ atuĩkĩte man bothy. Yes. Arĩa atũkenia. Ngai amũige mĩaka mĩingĩ. Nĩ ararĩ na mũcemanio ira. Ararĩ na mũcemanio na ũkabi. Ũyũ mũthuri Ngai amũige mĩaka mĩingĩ. Atũreheire kacongo. Agĩũka agĩtũrehera one term. Aratũrehera makuzo. Aratũrehera high bro high seas. I love you mwa mwa mwa. Rĩu mũndũ ũcio ndarĩ na wĩra. Ndarĩ wĩra. Ndarĩ pension. Indo. Ndarĩ na pension. Ndarĩ na pension. No kũrũra. Ataigua nĩ kwenda gũthiĩ kũrugũrĩria kĩama gĩake kĩa DCP. Araiga atĩa Rĩu rĩu? akinya ningĩ kũu rĩ, aratũrutĩra kĩngĩ. Araiga atĩa? Mashemeji. Nĩ athoni. Aya nĩ athoni aitũ ũkabi. Na akinya kũu rĩ, kĩmũndũ nĩ gĩtũkenagia mũno. Tũmoekanĩte. Agakaba ũguo atigire gũtuĩka deputy we. Hi shemeji. Rĩu no kĩratũkenia. Hi shemeji. Rĩu kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ we rĩtwa Rigathĩ nĩ rĩtwa rĩa kĩmathai. Ona ndirĩ ndarĩigua by the way. Nĩ rĩtwa rĩa Mathai. Arauga atĩrĩrĩ, rĩtwa Rigathĩ rĩ, no ta ũrĩa Royal Swamp. Mwaremirwo mũkiugaga Roysambu. Roysambu. Royal Swamp. Rĩtwa Rigathĩ nĩ rĩtwa rĩa kĩmathai. Nĩ Ole Kasi. No tondũ mwĩna rũrĩmĩ rũritũ rĩ, mũtingĩhota kuga Ole Kasi. Mũrauga Likasi. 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 Na rĩo Gachagua rĩ, no rĩa kĩmathai. Nĩ rĩtwa rĩa kĩmathai riugaga atĩrĩrĩ, Lokonchakankwa. Ĩguo araiga. Atĩ mũkĩremwo nĩ kuga Lokonchakankwa. Tũkiuga atĩa? Gachagua. Ũguo we etagwo Ole Kasi Lokanchakankwa. Na arakĩaria rĩu nĩ mashemeji. Hi shemeji. Hi shemeji. Na araria ndeto njega mũno cia gũkũria bũrũri. Araiga atĩa? Arauga tũhikanagie biũ na Mathai. Twĩke intermarriage. Na arera Mathai. Ndamũrora ũguo na ritho rĩa roho. Naona mnapenda brown brown. Nĩ ndamire ndakũririkana hau hau. Ndeyũria atĩrĩrĩ, nĩguo Mathai ici haha next door Mayan FM cigwĩtigagĩra rĩ. Wow. Shemeji. Ole Kasi Lonkanyankwa. Yes. Arĩa athiĩ na mbere na arauga. Arera Mathai atĩrĩrĩ. Na nĩ akire wega. Aramera. Ĩrũ. Unajua mmezoea kunyang'anya bibi ya nguvu. Mlikuwa mnaoa ya nguvu. Sasa tunaomba mnapembeleza. Nunulia yeye chipsi, nunulia yeye simu, nunulia yeye magari na mshague hii. Aracokera rĩngĩ, mshague hii nyeupe nyeupe. Mashemeji halo. Rĩu kana nĩguo kũhana ĩ. Atũtwarire ihenya rĩega. Shemeji. Tũramwĩta rĩrĩ. Kuzo. Kĩana gĩa Simba. Kĩana gĩa Simba kĩna mbũthĩ. Gĩtirahĩtia, kĩraringa ta gakahiti. Wow. Korwo nĩ mũini rĩ, nyĩmbo ciake cingĩrĩ hiti. Ũngĩrĩ Demetrio. Mangĩratwara na ũguo na Demetrio na Samido. Every single anagonga ina hit. Na Kamaru. Na ndakinya ndarenda andũ arĩa ndiuma mũthakĩre. You know. Ana hit ku hit. Wow. Rĩu tũikarĩte ũguo rĩ, anko wa Kiambu. Oh no. Anko witũ wa Kiambu ararĩ mohoro-inĩ ira. Njiguĩte na ngamaka mũno. Ĩ, ararĩ mohoro-inĩ kũrĩa TV-inĩ. Kũratuĩka ndĩte kĩrĩa anko witũ ti mwega. Nĩkĩ areka? Kũratuĩka atĩ nĩo marabanga kũhũra andũ nyahunyu. Very unfortunate. Mena andũ angĩ tũtaramenya. No we nĩwe ũragwetwo na agekĩrwo mbica yake hau ekĩrĩte maiaboni mangĩ e ndege-inĩ. Kũratuĩka nĩkĩ exactly? Kũratuĩka rĩu tondũ rũciũ nĩ gũgakorwo na maandamano rĩ. Mathayo. Ĩĩ, kũratuĩka rĩu anko witũ nĩ ũmwe wa arĩa marabanga rĩu gũkahũra ciana nyahunyu. Oh no. But why Don? Why? Anko nĩguo tũroragia ndageria kũmwetha hwaĩ ndinamũnyitia. Ona nĩ ndĩgeretie kũmwetha mũno ndiramũnyita aranjĩra e lift-inĩ. Ĩĩ. Atuĩkĩte famous ĩ. Haiya. Ĩĩ, rĩu kũratuĩka ona nĩngũmũiguĩte atĩ akorwo e strategistic. We ndarĩ atwĩra wĩra ũrĩa arutaga kũu. Digital strategist. Ĩĩ, ĩĩ, rĩu nĩnjiguire nginya athomwo ngathĩti-inĩ. Ala. Ĩĩ, Rũcinĩ. Ĩĩ, nĩathomirwo. Ĩĩ, gwatuĩka atĩ nĩ amwe arĩa marabanga kũhũra andũ nyahunyu. Thiarĩ nyamũ ici ciraumana na gũkũ atĩ na nyuki. Ĩĩ, tondũ ndaigua kwĩna thimbo njũku. My God. Na tondũ thimbo iti atĩ na slashers. Ĩĩ, icio nĩ ibieki. Ibieki mabieke ciana. Ĩĩ, cia gũciraci ciana. Nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. Anko nĩ kũigĩrĩrwo. Rĩu tondũ ndaroya thimũ nĩ ndĩmwandĩkĩire thakame ya mũndũ ndũĩ nĩ yaragia. Ndagekĩritanie na maũndũ mangĩhutia thakame ya mũndũ. Ndagetĩkĩre. Oh no. Tamaka mũno maũndũ marĩa rĩu marũgamĩtie bũrũri o ũguo. Rĩu tũcoke twĩke atĩa? We mwarĩrie tondũ nĩ akũiguaga. Nĩ tũhoe Ngai. Rĩu tũikarĩte hau na kũira na Ikuru rĩ. Kũrĩa Ikuru kũrarĩ gĩcanjama. Ngai agitĩre ciana citũ. It's very sad and unfortunate. Yes, yes, yes. Nĩwe nĩ kwandĩkirwo CS mwerũ. Ĩĩ, ũyũ warĩ mũmbunge gũkũ Mĩrũ. Rũkũ. Rũkũ ndamwona. Ndagĩtuĩkire CS. Ndanda ithako. Ndanda ithako. Hakuna mchezo. Aheirwo kũ? Aheirwo CS wa Ĩyo. Ĩyo aheirwo. Ĩĩ. Rĩu kũrĩa Naikuru ararokete rũcinĩ tene mũno. Ĩĩ. Rĩu ministry ĩyo amĩtuĩte ta secondary. Ĩĩ. Mũndũ wothe ũracereirwo. Gũtirĩ mũndũ magĩrĩirwo nĩ kũingĩra wĩra thaa 1:30. Mũndũ wothe ũrakinya na 31 gate ikabungwa. Karĩ high school. Mũndũ wothe ũrakinyire augire wĩra wa thirikari no nginya ũheo gĩtĩo. Gũtirĩ kũingĩraga mũndũ emũcerere. 7:31 maraturithio maru. Ngai. Ũcio nĩ araruta. Okorwo ndũgũturia maru ũthiĩ ũke na mũciari. Haiya. Na ũngĩronire andũ acio ngwĩciria nao andũ a Naikuru rĩ nĩ magũtarire. Tondũ ngwĩciria rĩu ona 7:31 rĩ harĩa marakinyire thaa 2:50 mararigagwo nĩkĩ andũ maihũrĩte ngĩti-inĩ. Gũtirarĩ andũ. Magoka makore nini mmesimama hivi ati ni sisi wote wenye tumechelewa. Tumeambiwa na CS tukae nje. Wandĩke why you were late. Explain why and explain using a diagram. Why you are late. We ona muthaitũ hĩndĩ acereirwo akĩhingĩrĩrio akĩoya nduthi. Na agerire thutha ũcio akinya tene nginya igongona. Ketũrũgie ithaa. Ma imagine agire njũkũ ruta mbia igongona-inĩ.